ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria o rwega rwa mana mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria na tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkoretwo tũkĩrora ũrutani wa ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mwaka ũyũ kana theme itũ ya mwaka ũyũ, mwaka witũ wa kwambararia. Ndirikana we nĩ ũrĩ ũretĩkia no wĩkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ mwaka ũyũ wa 2023 Ngai nĩ egũtwambararia. January nĩ yathira na tokorwo maũndũ mahana ũrĩa marĩ mwaka ũkĩambĩrĩria na warigwo mwathani ũkũnyambararia atĩa. Reke ngwĩre Ngai nĩ egũkwambararia tondũ Ngai nĩ ambararagia andũ ake. Nĩ eharire gũkuonekanĩra, nĩ egũgũteithia, nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Na reke ngwĩre ũrĩa wambararirie Hana na akĩmũhe Samueli, ũrĩa ũrutaga mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ rwa thĩ na agatũma aikaranie na nene, nĩ eharire gũkwambararia na nĩ erutĩire kũ make sure nĩ wambarario mwaka ũyũ wa 2023. Ngai angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai aratwĩra tũrekererie maũndũ marĩa tũtũraga tũnyitĩtie mũno nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke wa gũtwambararia. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhũrũndaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũhũrũndaga hihi mathomo marĩa twanathoma, hamwe itũ twĩna diploma, twĩna degree, twĩna masters kana PhD, na unfortunately tũkareka maũndũ macio matuĩke nĩmo identity itũ. Tũkamahold na magahana kĩndũ gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kĩndũ gĩtangĩtũtwara to the next level. Amwe itũ tũhũrũndaga in our past relationship, warĩ na relationship ya kũhatire kana hihi nĩ warĩ na relationship njega mũno no kĩndũ gĩka happen, hihi mũrata waku agĩthiĩ na mũtũrĩre waku ndũrĩ wahota kũ move on tondũ nĩ ũhũrũndĩtie ũndũ ũcio mũno, ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩguo identity yaku. Reke ngũririkanie my brother na my sister, tũtungatagĩra Ngai wĩ ũiru na ndendaga competition, na angĩkorwo he kĩndũ ũnyitĩtie gũkĩra ũnyitĩtie Ngai, kĩndũ kĩu nĩ gĩtuĩkaga mũhianano. Na kinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no arakũria na agakwĩra rekereria, tondũ maita maingĩ Ngai nĩendaga tũrekererie kĩndũ kĩu. Ngũririkanaga rũgano rwa Musa, no aririkana Musa na kĩhinga rĩrĩa gĩakanaga rĩrĩa matũnganire na Ngai. Musa nĩ arĩ na rũthanju rwake rũrĩa arĩithagia naruo, na nĩ gũtuĩkaga rũthanju rũrũ tokorwo umĩte naguo kuma bũrũri wa Misiri, ũguo rwaire identity yake, nĩ rwamũririkanagia mũtũrĩre wake Misiri, nĩ rwamũririkanagia kahinda gake rĩrĩa arĩ mũnene, na rĩu ahehwo nĩ mbũri ararĩithia, na rĩu nĩruo twahanaga tarĩ gwa identity ya mũtũrĩre wake. Ramanyona Ngai akĩaria nake thutha aramwĩra rũthanju rwaku, rũthanju rũu nĩ rwatuĩkĩte identity yake. Na amwe itũ nĩ kũrĩ kĩndũ tũhũrũndĩte kana tũnyitĩtie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rũhana rũthanju rũu nĩ wa identity yaku ya mũtũrĩre. Identity yaku nĩ diploma, nĩ degree, nĩ PhD ĩyo. Identity yaku nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Identity yaku hihi nĩ kũrĩa ũtũraga. You have an identity. Ngai erire Musa rĩrĩa matũnganire, amũragia ngĩmenya atĩa we nĩwe Ngai, ngũmera atĩa atĩ we nĩwe Ngai. Ngai akĩmwĩra rekia rũthanju rũu rũige thĩ, na rũthanju rũrĩa rwarĩ rũkuũ rũtirĩ ũndũ rũrĩ rweka. Ngai akĩrũhe muoyo rũgĩtuĩka nyoka. Actually Ngai Musa nĩ kũroraga, Ngai akĩmwĩra tiga kũra, coka ũrũnyite, no rũthanju rũrĩa rwaku. Nĩguo ndĩrenda gũkũria atĩrĩ my brother na my sister, hihi nĩkĩ ũngĩkorwo ũnyitĩtie mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ gĩakuire no gĩtiragũteithia, nĩ ũnyitĩtie mũno, wĩna certificate icio na itingĩkũhe wĩra, wĩna nyamũ icio ciothe wathomire, kũndũ wathire mũrimo na memory icio nĩ strong mũno, no itiragũteithia, nĩ nguũ nĩ ũcinyitĩte, na nĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ cirekie, nengere wone ngĩcihe muoyo, nengere wone ngĩcihe muoyo, nĩgetha Ngai atwambararie atũtware to the next level. My brother na my sister, no nginya tũkorwo twĩharĩirie kũrekereria indo iria tũnyitĩtie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha Ngai acihe muoyo. Musa ndamenyaga rũthanju rũrũ tũraga naruo, rũndirikanagia ruo rwakwa rwa Misiri no rũtuĩke kĩndũ, Ngai no arũhe meaning. Rũu nĩ rũthanju rũrĩa Ngai ahũthĩrire rũgĩatũrania iria itune. Diploma ĩyo kana degree ĩyo Ngai no amĩhũthĩre na njĩra nene mũno, ona relationship ĩyo Ngai no amĩhũthĩre. Koguo tugamĩrekereria no nengere Ngai. Tiga kũnyitia mũno, ũngĩnyitia kĩndũ mũno no gĩkũhati, no ũngĩkũrekereria Ngai nĩ akĩheaga muoyo, Ngai nĩ akĩheaga muoyo. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkũririkania, nĩgetha Ngai agũtware to the next level, learn discipline ya kũ let go. Ũguo nĩguo Ngai arutire Jona ithe ndũramũririkana, mũnabii ũrĩa woragĩra Ngai nĩgetha athiĩ kũndũ gwetagwo Tarishishi, atũmirwo Nineve agĩthiĩ Tarishishi,
akimerio nĩ kĩũngũyũ. Ngai nĩ amũheire lesson ya bata mũno tondũ ũũ nĩguo andĩkire thĩinĩ kũrĩa Jona 2 mũraini wa 8 augĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahoyaga mĩhianano ya tũhũ nĩ moragĩrwo nĩ ũtugi ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ wao. Translation ĩyo na gĩthũngũ ĩkoragwo ĩ powerful mũno tondũ yugaga those who cling, arĩa magwatagia, arĩa manyitaga mũno mĩhianano ya tũhũ, arĩa manyitagia mũno, arĩa manyitĩte rũthanju rũtarĩ rwa mateithia nĩ moragwo nĩ ũtugi mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ũtugi Ngai arenda gũkũhe no tondũ nĩ ũnyitĩtie mũno ndũngĩwona. My brother na my sister, no ngũringĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ roho wa Ngai amũrĩke meciria maku na ngoro yaku nĩgetha ũmenye nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrekereria, nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnengere Ngai nĩgetha Ngai ake muoyo. Tondũ wahota kũnyitia kĩndũ mũno, unfortunately gĩtuĩke gĩgũkũhata. Na rĩkorwo twarani discipline ya letting go and letting God. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũtige kũnyitia mũno, tondũ rĩrĩa twanyitia mũno maũndũ marĩa twanyitia nĩ matuĩkaga ma gũtũhat. Nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister atĩ kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru ũmateithie kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ manyitĩtie mũno ũrĩa Musa angĩkorwo anyitĩtie rũthanju rwake mwathani, nĩgetha mangĩkũnengere na nĩgetha kĩu manyitĩtie mũno gĩtuĩke gĩa kũgĩa na muoyo. Nĩ ndĩramahoera ũmateithie thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa relationship ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao na biacara ciao, ona motungata mao mwathani. Angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkuũ matũraga manyitĩtie, ũmateithie gũkĩrekereria na gũkĩneana moko-inĩ maku nĩgetha ũkĩhe muoyo. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndahoya wega waku na ũtugi waku ũcemanie na maũndũ marĩa mothe tũrakwĩhokera mwaka ũyũ wa 2023. Gĩtũtindie na thayũ na ũtuĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa message ciaku, nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake na thiri akũririkane na akũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Wĩ kĩrathimo na nĩ ngwendete. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai. Thank you.